Orauga heho nene na ndurira nginya furana. Ni wamenya rero ndigukio gukuguri gukuhana otaira. Nega. Ni kwega gwitu ndatiga gukiura ona hwaini kwauraga fura mathaini ta mathaa kenda uguo ri ni kwagia na kafura. Riu ngiuma hau uguo kisti uguo ndatiga ka nyita kidogo. Gukimomora indo munene. Riu ri gwiciria riera no rirathire kicenjagia kwi kundu kuraura muno gwi kuria gutaraura no iguru ria uguo nionire andu aria mena murimu wa cancer makirurungana makihoya tu ati thirikari yitikire mahote kuona urigiti thiini wa mathibitari maitu ma bururi ni uhoro wa kiha kinene muno kuona ati arwaru no maumururuke mathie bara mathi makauga ati mani tugukua ona ndakora mwe marauga ni ona njetereire gikundi riu kindu kingi ndihokete twendetie mugunda tukendia irio citu tukendia kwi nyumba na ni uhoro wa kiha muno ni tondu ni marauga turumbuiei. Thirikari ina itemi nene muno tondu riu andu acio ndronire atumia akuru muno athuri akuru muno na muno makirera mena murimu wa cancer makinegana makiuga mbeca ciao ni cianyihanyihirio kuma ciringi 600 nginya ciringi 400 na SHA ni kuri andu makoretwo makiuga ni raruta wira ni raruta wira no namba nene ya andu aria mararia uhoro wa SHA marauga ndiraruta wira. Thirikari riu ni mwaka mugima kuma riria SHA yambiriirie andu acio ni marorerwo na to andu acio turigete kuona atumia mahingirio na guku Kiambu maugite ni marihite SHA matire kindu mararihirwo njirigite kwari na andu ha makauga ni ndihite no ndathi Kenyatta ndero no nginya ndihe cash uguo SHA no nginya ingiruta wira kuringana na uri nywe murauga no ti kuga ni raruta wira o kuga mwathie tumeme-ini mwathie mishamanio mwathie empowerment program no nginya ikorwo kiruta wira indi mitino nayo mutino wa farafara kuria mwena wa Waruku ngari ratururire andu othe roe kuri makuite kuri makomete mathibitari-ini ati ni rakuite andu makiria kana andu makiria rai na andu makiria ma 33 riu andu acio aingi ao otoria tuga hana Shiro mena wa Karura tuga riu me kuria thiguku mena nguraro angi matari ho na ni tondu tu wa hihi kwaga uigiririki ni tondu tu wa kwaga kurora ngari citu ngari cia muingi irorwo na njira njega kane Nissan kane Nduthi kane Bathi kane ki ngari yo yothe kuaga muingi umenye ni mioyo ya andu kuite ndereba uguo uikare umenyerere andu acio. Mururungano ya arutani kuria thiini wa ma university maito irane maratiria magika tizi kuria JKUAT tugukorwo twina arutani eri a universities maturene kikurathi na mbere marenda kwaria ciigie 7 billion no thirikari reu uhoro wa 624 million ningi toguo tu no discrepancy on disparity on nene muno 7.5 billion 7.9 billion na milioni magana matandatu ri ici giciothe yo bilioni 6 na milioni magana maigana ona ri no retia na ni ciama na no maikare uguo metie bia muigana ucio wothe ni kuri kindu gitagwo CBA kaniriirwo ngirimiti ndikimenyaga yathire atia. Anyway, ni bururi wa Kenya we maundu maingi muno na kuokora bururi wa Cameroon ri president wa kwetagwo Paul Biya ri ndakoretwo kwagikaraga Faranja riu ri atumite micongo yake yuke mwikire campaign mena mutumia wake igakuanirwo riu tariu harukite hale hanyu mukuru-ini wacamana na mucongo wa mundu uthie tatiwe no ndiakwetere Africa ngai arotuteithia turiega twi bururi mwega ke turoria rera rigutinda na kuria Uganda Changuranyi arauga wona ashinda Museveni ndakamuoha. Urathi warera ukireherwo ni Inoro FM tuingire turorora gugutinda rucini rwa umuthi guku Nairobi ni gukuroka heho kana kwaroka heho ni kuri cigo imwe na imwe iraura oro nduma na kuria matura ma Kiambu kwina ruthuthuo no heho ikiri nene muno ni gucoka gukorwo gugitanywo mbura mathaini ma hwaine urugari wa bata nginya 26 no ni utanyitwo guikuruka nginya 14 ona ikaria Kajiado uguo noguo ogugutanywo ati niguo gugutinda twaikuruka nginya kure mwena wa Naikuru guku nakuo Naikuru kwaroka Kariua
na gugucoka guko kwina tumatu tunini no gwo nigo gutinda muthenya wothe na urugari ukwambata nginya 24 wikuruke nginya 16 kuria mwena wa Rift Valley na matura maria marigiceirie gwo niguo gugukorwo kutarie aikaria Nyeri ni twamugeithia good morning ni mwarahukite kwanyu na kuo gukoroka tumatu no niguo gucoka kware kariwa no thutha-ini ni gugutanywo mbura ni riura urugari wambata nginya 22 wikuruke nginya 15 aikaria Murang'a aikaria Kirinyaga inywe mwe matura-ini maya makuria kuria gugutinda riua gucoke kuriura mbura na thinashara hetukitie ndagika 14 rĩerekana yure Inoro FM turio mbere bas nitwacokereria tugukorwo tugithoma kiugo kia muthenya wa umuthi no tutanathoma kiugo muthikiriria thinashara ehitukitie ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Danieli Inyanya muhari wa 19 Danieli Inyanya muhari wa 19 kugo we mwathani tuthikiririe we mwathani tuohere we mwathani tutegere matu maku ututagire ndukagonderere we Ngai wakwa ndaguthaitha uguo ni undu wa ritwa riaku we mwene tondu itura riu riaku ritanitio na ritwa riaku ona andu aku magetanio nario. Jokera ringi we mwathani tuthikiririe we mwathani tuohere we mwathani tutegere matu maku ututagire ndukagonderere we Ngai wakwa ndaguthaitha uguo ni undu wa ritwa riaku we mwene tondu itura riu riaku ritanitio na ritwa riaku ona andu aku magetanio nario. Ithuĩ tuoherwo turoiguĩrwo tha aroto tuga no tugi wake rũcinĩ ruo mũthĩ kĩarahuke wĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩegũkũiguĩra tha na atũme ũtuĩke wa kuona we wathiĩ kũmatha ũrona kũrĩa wathiĩ gũtinda ũkĩhũrana na mũtũrĩre Ngai arohingũra mĩrango yake. Thinacara ndagĩka 15 nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana kĩarahuke ũke twagarie twĩ hamwe we ũrathiĩ mũgũnda we ũrathiĩ barabara we ũrathiĩ wĩra gũtafu kana kwetha wĩra we ũrathiĩ ofici mũrogĩa na mũthenya mwega hurana ina mutorire ni tondu ona cio itio naguo ni ithayo ni thinashara na ndagika 16. Happy Customer Service Week korwe muthikiriria witu mweri uyu wa 10 tuthurite gugukungwira View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku wa mbegu cia gikiro kia iguru cia bebe na iria ikuhega magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-ini ciothe guku bururi-ini. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276.
Shesheni hakuhe nawe. Tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, Nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Shesheni hakuhe nawe. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gĩkomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inooro nĩkuo mũciĩ. Shesheni hakuhe nawe. nĩ thinashara hetũkĩtie ndagĩka 20, otherwise kwanyu wanjĩra nĩ kwega gwitũ nĩ kabisa gabara nĩ karenjirwo by the way karĩkũ gĩkaragĩra nĩgetha umire hamũkĩyo PCA karauga kau gagũtonyana hau ũguo thĩinĩ rĩ ndĩronire ngirĩnda hau tũrarĩ na MCA ũgwĩtwo Gatha nĩ kenje rĩu andũ harau maraingĩraga ngari ciao rĩ o harĩ ingĩrĩra kwanja hararĩ horu mũno harĩ na kĩrima tukari arĩa mena tukari tũtũ tũnini twitũ tũgatuĩka atĩ karagũthwo na gũkũ thĩ gagathiĩ gakĩrekagia icunguruma tondũ ũraingĩraga kĩrima nĩgetha rĩu ningĩ ũhote kuma na kũu thĩ nakuo kũrarĩ kũru mũno no rĩu mũthenya ĩrĩa ndĩronire kĩgĩtinga kĩroka kĩrakĩngirĩndi wega rĩu ngũgĩciria rĩu thĩna nĩ atĩ kũngiura rĩu ningĩ ndiĩ kana nĩ gũgĩthũka nayo makĩria rĩu ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Matangi andũ a kũu Ngai nĩ ekwendaga maririkane ona andũ arĩa maigithĩtie mwena ũcio Ngai ekwenda tu amaririkane nĩ tondũ barabara ya kũu nĩ koragwo ĩ barabara njũru mũno rĩu andũ a Matangi no Ngai amaririkanire no amarokeire rũcinĩ nĩ tondũ mũbunge wao wĩtagwo George Koimburi nĩathire holiday anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ barabara ĩyo ĩratũraga gwa county agĩthiĩ kũrĩa parliament na kĩlombe rĩu arenda ĩcoke national government na arauga nĩ akoretwo akĩmĩethera mbeca na harĩa mbeca ikuonekera no kũmĩthondeka ekũmĩthondeka inyuĩ andũ a kũrĩa Matangi mathungũkaga magathiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kenyatta Road nigetha mawaingĩre kau ga Kenyatta Road mũndũ ahote ku access gwake ũkauma Ruiru ũkaikũrũka nginya Kenyatta Road nigetha ũthiĩ wa Biaditi nĩ tondũ wa ũrĩa bara ĩhana Matangi nĩ marũkundire kwenja kuma o harĩa rũgongo harĩa hakoragwo na kaharo kuma rĩu hakoragwo na kaharo gũthiĩ ũguo nginya harĩa hegwĩtwo Matangi hau ũguo hau junction ya gũthiĩ na Juja Farm na ya kũharũrũka ũguo rĩwona kũndũ kũruta kũu tũkwĩhoka Ngai nĩ ekũmateithia ngwe kũraurire mũthenya ũmwe Friday yaurire bathi cia komete mĩtaro ngari ciarĩ mĩtaro tondũ nĩ gũthũkanire mbura nĩ tenderirie bara nĩ yathũkanire ona ndĩhana ta yarĩ na rami na nĩ twĩtanĩte mũno na ngwĩciria mareke itũra nĩ ũma mũndũ agĩetha mũtongoria rĩ tũgethaga atongoria maramenya ũrĩa mareka bas rĩu rĩ andũ a Juja kĩũmĩrĩria gĩai na thayũ Ngai arĩ o hamwe na inyuĩ
eterera igithurano giki kiroka mucagure mundu ukumuteithiriria na njira njega ona to kuu kuri kundu kuingi kwina farafara mathina kuri Nyandarua county draigwire ma MCA na muno maranegenio ni governor ona marenda ati kumahagura na tugukorwo tugicaria ndeto icio tambo twire cia kunywa cai nigetha andu marahuke maroke mawira-ini na njira njega na aria marikitie kwarahuka ni twamona guku kwa 22989 agitwamona Facebook na kuria kungi Jeff good morning mundu gwitwo Tony wa tukutuku na Reverend Njoroge Gwandaru na Kanyi Dancer MC Chapo Jaba wa makutano masagana reke twabe tuheo kindu gigwitwo cai rucini de nyokafi ithe turauga riu turenda kunywa cai wa Aiden Tea cai uria thondekeirwo kuria mitambuko-ini ya Limuru urimitwo karorwo karumbuyo ugacoka ukathio no gapakwo ni kiganda gitagwo Karirana Estates Limited riu wenda cai uria mwega wina mucamo mwega uranyita narua muno tugaga inashika haraka ugatuma ona rangi woneke wina macani ta kirugaga cai gaku rucini andu aku maranyua kimakiumagara mathondekere muthenya wao na njira ya kumarugira cai uria uthondeketwo na macani ma Aiden Tea o tugaga macani mucamo mwega macani mutarariko mwega ona rangi koguo uthagira tumacani tunini muno nigetha cai waku unyite koguo wako we muhuri wa biashara ni ukwenda kuhonokia king'otore honokia na Aiden Tea ino yukaga na macani maria ma kawaida negacuke kana tea bags ne kuri tangawizi tea green tea na purple tea nirone kama supermarket hau kwaku na kwanyu ona duka-ini Aiden Tea tugaga the finest garden tea. Bas tuma hau twathie moja kwa moja ginya kuria gugwitwo kwa dukwenda guthie na ndege muthikiriria tukwenda guthie bururi-ini wa China andu aria makoragwo makiruta wira wa biashara ni mendete bururi wa China ni tondu kou ni kwindo nyingi ikoragwo igithondekerwo na ni makiendaga ndege kumakua wega na to ndege kumakua wega ni ndege kumakua oro ndomwe na mirigo yao riu we muthikiriria agikorwo ni ukwenda guthie Chinese mainland ihinda na ikinyu tugutware kuo moja kwa moja Chinese mainland utamburukiirio kana hetwo horo mwega na hatiri rutanganja no tukuririkania ati ihinda na ikinyu muthikiriria uthie kuo na nikio tukwenda uthie na Emirates ni ndege igukuaga wega Emirates ni ndege igukinyagia kuri urathie na nikio twakwira kuri ukubuka uthiete ni guthie Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen Chinese mainland na njira iria njagiriru ya gukumbukia o muthenya kuma Nairobi ukigerera Dubai kendera tungata wa gukuororete uhorerete wega wija wa bururi utuguo no tana witu wa kimabũrũri ukenerere mitambo itu 3500 ya gukenia na gucanjamura no huthira tungata witu wa wifi hatari marihi thoma maingi kumana na thabari ciaku cia biashara ukihuthira ndege cia Emirates iria ni kihingo giaku gia kuingira Chinese mainland muci wa biashara Fly Emirates fly better no warahuka rucini ukwenda gukorwo wina muthenya mwega ukwenda gukorwo wina energy ukunywa cai uriko ukunywa cai wa Aiden Tea kuma Karirana Tea Estates guku turakwirire mutamburuko-ini wa migunda kuria Limuru kuria mahandaga macani makamarora makarumbuyo na magatigirira atiri we ndunakorwo ugituika wanyua cai utamenyekete urumbuitio kirathi kia iguru ukanywa macani ma grade A kwina tea bags kwina green tea mena iria twitaga tangawizi oro ndomwe na purple tea tukwiraga mucamo wa mundu ungimetigithia no fataraga o tunini nigetha cai waku ukorwo ukinyita rangi naguo utumaga ona cai waigerero metha-ini mundu othe akauga o niguo ngunywa tukwiraga ni cai wa Aiden Tea uria tukwiraga we wa umenya ni wakorwo wibangite Aiden Tea the finest garden tea. Bas otoguo twarikiriria muthikiriria noguo tukwambiriria thabari gwakinya ni thabari cia ruraya gwakinya ni thabari cia biashara nicio turenda gukorwo tukirora ukui uratwarana na mahinda maku ndege igugukinyia kuri urathie ndege tiingi ndege ni Fly Emirates imwe kwemwe ginya Beijing Shanghai Guangzhou Hangzhou kana Shenzhen Chinese mainland na njira iria njagiriru ya gukumbukia o muthenya kuma kuria Nairobi ugereire Dubai kendera tungata wa gukuo horerete wega ginya oja wa bururi utugo no tana witu wa kimabũrũri ukenere mitambo itu 3500 ya gukenia na gugucanjamura no huthira tungata witu wa wifi hatari marihi thoma maingi kumana na thabari ciaku cia biashara ukihuthira ndege cia Emirates iria ni kihingo giaku gia kuingiria Chinese mainland muci wa biashara Fly Emirates tugaga fly better ene jokafi ni tutwarire kuria kwa we go
witũ wa Wingo tũraugire rĩu tũrakuo in style ciana citũ itikumaka rĩngĩ tũtigwĩtigĩra rĩngĩ nĩ tondũ Wingo rĩu ithuĩ nĩ tũkwenda ũgĩe na kanya ga gũtuĩka atĩ we wakuo nĩ indo ciaku nĩ ciana irathiĩ airport nĩ cukuru nĩ kanitha rĩu tũkwĩraga atĩ download app ya Wingo nĩgetha ũhote gũtuĩka atĩ nĩ wakenera ũtungata tũkwĩraga Wingo let's go no ũkĩgo mwathiĩ mũcemanio ũkĩgo wathiĩ handũ iruga rĩrĩa wathiĩka nĩ mũrathiĩ kuona aciari matwaragĩra macani marĩkũ nĩ marĩa megũtũma cai ũrege kũnyuo marĩa mekĩrwo mũndũ arigago rĩu mau namo nĩ manunga ũguo cai ũcio nĩ kĩwĩna kamũcamo fani rĩu tũrakwĩra atĩ macani marĩa ũgũkenera we na nyũmba yaku na arata wĩna igongona ona kana ũgĩka kaũndũ gwaku mũciĩ nĩ kĩwĩna kĩo nĩ ũthoni nĩ kĩwĩna kĩo nĩ gũka kũhanda indĩgĩ nĩ kũmenya mũciĩ rĩu reke ngwĩre Identity nĩyo ĩra climax maũndũ mothe makagĩra nĩ tondũ mũcamo waguo nĩ mwega na ĩkĩragwo tũmacani tũnini ũkanyita kũnyita Identity nĩ ũkaga na tea bags tangawizi tea green tea na purple tea rũcinĩ rũrũ waharĩria nyũmba yaku wa manengera cai ũrugĩtwo na macani marĩkũ Identity the finest garden tea nĩyo thiri nĩ thinashara hetũkĩtie ndagĩka 29 Washiko wa Starbucks good morning ũrĩ kũrĩa mwena wa Utherũ geithĩka sana ndũmĩrĩri nĩ cirakinya haha nĩ mũndũ wĩtagwo Julius KBC 843N Julius na KBK 437C Mose nĩ kwarahũka rũcinĩ harĩ mũthuri ũgwĩtwo Jalas kuma kũrĩa 44 company arauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka na to ũguo tu ningĩ tũgeithie mũturi wa Super Metro na thinashara nĩ handĩte wega kana nĩ thinashara na nuthu kiumia gĩkĩ nĩ kiumia gĩa customer service week nĩ ũmenyete atĩ Equity Bank nĩ ĩrakũrũmbũiya na njĩra njega na to gũkũrũmbũiya ĩrakũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa njega kũrĩa ũguo ũngĩhota gũkorwo ũgĩthiĩ na nĩkĩo tũrenda ũthiĩ na mbere na kuendeleza biashara yako ũngĩenda kũhingũra account ya mũndũ kĩũmbe kana ya biashara wĩ mũrũmbũiye hinya *247# ningĩ ũngĩenda kũmenya ũrĩa gũtũmĩra mbia ciaku kana gũtũma mbeca ciaku tarĩ na marĩhi gũtũma mbeca kũrĩa wĩna Equity nĩ free kana ũratũmĩra arata family acio nĩ *247# ũngĩenda ngombo cia gũkorwo ũkĩandandũra biashara yaku kũgũra ngari oro ũndũ ũmwe na cia matũmĩro Equity Bank ũngĩenda till number mũthikĩrĩria ĩtagũkũrĩhia commission ũngĩkorwo mwĩ thĩinĩ wa kĩama atumia oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ wiki ĩno tũrarĩria ateja aitũ tũkamera Equity Bank makũhũragĩra na namba ĩmwe tu 0763000000 happy customer service week kũrĩ amemba othe nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũcagũra bengi ĩno yaku ya Equity nĩ tũgwĩtĩkĩtie nĩ tũkwendete o rĩrĩ ũrathiĩ na mbere na rũgendo rwaku rwa kĩmbeca mũthikĩrĩria happy customer service week arĩ thinashara na ndagĩka 31 nĩ twambe tũrore marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ nĩ mũhĩa wa maina mathaa kwa Inoro FM tũkaririkanio nĩ kana mathaa kwa Inoro FM tũraririkanio nĩ Inoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Muciĩ wa tũginotana wona ciahanda thaa 1 rũcinĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro nowe ũrĩkĩtie kwarahũka no gũkũnyita ũgeni rũcinĩ nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe na tũthiĩ tũgĩkũmenyithagia ũrĩa bũrũri wĩikarĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 8 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance andũ ana gũkua thutha wa bathi ĩrĩa ĩramakuĩte kũgwa rũĩ itũra-inĩ rĩa Warũkũ mwena wa Dagoretti Nairobi ekina ĩkũraga andũ 3 ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe mwena wa Kandara Mũrang'a na mbunge ya Naikuru kũruta mũkana wa kũhagũra Governor Susan Kika kumana na ngucanio ciĩgiĩ wandĩkani
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Tukite gwaku ndena ngatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai mathaitha na makuoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngũmũnogocira gũcokera Nejue niwendete rwimbo rũrũ rũcinĩ nĩ rwaragia beautiful song nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Imagine kwarahũrwo wĩna mĩhũmũ wĩna hinya ndũrathiĩ gũthaithana atĩ ũrĩe na ũnyue ona ndũrĩkĩrĩtwo mĩbaibũ nĩgetha atĩ ũheo nayo irio ithe ndũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya ona acio mena mĩbaibũ ta makano marakũngũiya na we nĩ ũrenda gũtuĩka atĩ ũrenda kwĩkinya handũ ũrwo nĩ hinya arauka wĩkĩre hinya roka kũrĩa ũrokaga thiũrane na mũtũrĩre no kũrĩkia mũthenya ũmwe na Ngai no arĩkinyia we mwene ategũtũmana. Reke tũrore marĩa twandĩkĩirwo ngathĩti-inĩ citũ. Karibu sana Mũhĩa wa Maina. Asante sana Jeff Geithirie Nyoks wa Katade thayo mũno. Karibu. Eni rĩu rĩ nĩ ndaigua mwaria cia mĩtino na no wega gũthiĩ na mbere gũtĩtĩrithia bata wa andũ gũkorwo marĩ na ũmenyereri barabara-inĩ no he kĩndũ kĩmwe niĩ kĩmakagia. Ndiũĩ kana Kenya nĩ gũtarĩ minister wa transport kana ndiraga na maũndũ ma infrastructure mĩako na ministry ĩyo ndiũĩ kana ĩranagwo nĩ ya interior tondũ tarĩu hĩndĩ ya kwĩrĩga gũkua andũ harĩa Kariandusi minister ona nginya kandũmĩrĩri kanini ndangĩruta kĩndũ akoragwo akirĩte kimũndũ no harĩa hena mwako wa barabara kana reli akoragwo ho statement ndaihu mũno andũ mĩoyo ya andũ ina bata gũkĩra ndirauga bara itiagĩrĩirwo gwakwo no andũ nĩ marorwo na warĩa tũrahũthĩra barabara rĩ tũkĩmenyerere. Wa kerĩ Murkomen nĩ ararĩ na icikaro ici iretagwo jukwaa la usalama arathukũkaga bũrũri mũgima na ma-OCS nĩ mararagia na ndiũĩ kana noho agĩtĩirie maguta ma ngari akiuga matiraheo kũndũ kũingĩ rĩ andũ marakĩhũrwo nĩ mĩkora thigari gĩkũnjĩte moko tondũ maguta gũtikĩrĩ. No wega tũkwĩyũmĩrĩria ke tũrore marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ headlines. Ngathĩti ya ngathĩti ya Nation irauga atĩ mararĩhio goro no kĩrĩa marona kana ũguni wayo nĩ kaũndũ kanini kũrĩ na arwaru a cancer mararũrũnganĩte mũthenya wa ira kũrĩ Nairobi. Standard irauga not our heroes kũrĩ na andũ mekũheo ngerenwa tarĩki 20 mũthĩ wa Mashujaa nĩ mũthenya wa gũtũgĩria njamba cia bũrũri arĩa marenda kũheo ngerenwa kũringana na ngathĩti ĩno amwe nĩ ambunge arĩa makoragwo
macukeirwo mahetia moru muno manginya gucogera muingi uhurane bara. Maritwa mao me haha karatathi-ini ka mbere ni tugukumenyithia ni nani karatathi ka mbere jetereire o gukua tu iria citongoretie ngathĩti ya Taifa Leo ni ndeto cia kieha ni cia arwaru aria makoretwo makirwa kana mena murimu wa cancer aria makoretwo makigeria guthie thibitari itiganite gwetha urigiti magacoka magatuika ati matingirigitwo ni tondu wa kwaga mbeca ni tondu wa mutaratara mweru wa SHA. Riu arwaru aya aria maranyitanite muthenya wa ira ni marakorwo makiuga ati SHA ikoretwo itekumarumbuya na njira igwete. He mbica ya mutumia we haha uroneka ena ihoru rinene muno uretwo Agnes Waceke uria kuratika ati onekanire na thina wa cancer ya nyondo Januari mwaka uyu na akauga ati we ni akoretwo agithie nigetha akorwo agikwo chemotherapy na radiotherapy maito matandatu na agatuika ati no athenjitwo na bataire kurutwo kana guthecwo cindano 18. Ni aratariria uria we akorirwo areheire SHA 3,700 no ikoretwo ikirugamirira nuthutu ya urigitani wake. Arauga ati riwe ni agite na mwihoko ni tondu gatironeka ta hena undu ungi atigitie. Katathi gaka ka mbere ga keri taru arauga atiriri thutha wa cindano ya kanana ri ni nderirwo riu ni kandi yakwa ni yathira na riu ni ndire na mbeca ingituika ati ni ndarihira. Riu ni mathiete na mbere na gukorwo makiuga ati riu we makanao mangituika matikurumbuyo ri megukorwo tu magietereire o gukua. Hau kabere marauga ati ni makoragwo makirugamirwo o makiria ma 600 no ni yaikurukire hende ya mutaratara wa SHA ginya 400. Marauga ati mambagiriria urigiti makinya gatagati igatuika ati matingirugamirwo ringi. Taru arauga ati Egra arauga ati we akorirwo akithecwo cindano iria athecagwo thutha wa mieri 3 ri tamaka ati ni ya 40,000 na ni arabatara gukorwo agithecwo ici cia katathi kambe ona turatathi kana ngathĩti-inĩ iria ingi ni tugucikora ke tuingire kwa dondoo za hapa na pale kuria tugukora ni cia kuria kwa mwanasiasa Mkono Birika apapurwa vikali kutembelea wafiwa kijijini mikono mitupu. Muteti umwe wendete mbia ciake no tari muruti ni aranegenirio ni andu a gicagi giake thutha wake gukorwo athiete mathiko ma andu marakuite atari ona gacukari. Akinya auma ngari-inĩ ya goro ari na arangeria ke andu mona ndari kindu aramahe na arariria andu aracokire kuingatithio ta ngui irite maguta ma thate. Kaka amfundisha nduguye maskini jeuri adabu kwa kukatiza msaada. Mundurume umwe kana mundurume ni ahurite muru wa nyina ni tondu wa gukorwo atari na ciiko njega. Mararuire kana makoretwo mundu ucio akoretwo akimonia matharau no riu mwisho muru wa nyina araugire ndari hindi ingi agacokera gwika giko ta kiu ni ekumufundithia lesson ni ekumuteithia muturire wake wothe. Reke tuthie ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Korea kwa besha ni kugwitagwo treasury ni kuratanya kuro gucario besha kana kuratanya gwikirwo besha ciringi bilioni 4.2 besha cia US no cia cenjania na ciringi ya Kenya ciguka ciringi bilioni 545 40 billion. Turatanya gukorwo tugiciga kuria bodi-ini kana tugetha besha ici kuria kwa bodi nigetha tuhote gukorwo tugiaka kana rirwe na kiharo kia Jomo Kenyatta International Airport mwaka umwe thutha wa gukorwo tukanjite deal ya andani. Kuringana na brief ironirwo ni ngathĩti ĩno ya Business Daily kuratuika ati nitutanyite gukorwo tukirogota kana tugicagia ciringi bilioni 387 cia gwaka standard gauge railway kuma Naivasha nginya Marafa na cio ciringi bilioni 154 ni cia gukorwo tukiandandura kiharo kia Jomo Kenyatta International Airport kuhitukira bonds. Ici cie ngathĩti-inĩ ĩyo ya Business Daily na share ya Kenya Power ne thiete igoro na kongera na ciringi 1 uguo andu aria maigithitie kuo nimekuongererwo ciringi bilioni 1.95. Ni ndaigathi ngathĩti ĩyo ndaingira ngathĩti-inĩ ya the ngathĩti ya Nation ndakora muhia wa Maina agitwambiriria rugano rwa rwekirirwo uritu ni andu a SHA. Right, ngathĩti ĩno ya The Daily Nation toguo twamenyithio ni Nyox wa Kata irario horo wigie SHA.
andũ nĩ mararĩhio mbeca nyingĩ gĩcunjĩ kĩa 20 gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana kĩa mũcara wa mũruti wa wĩra nĩkĩo thirikari irengaga nĩguo kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani ĩno ya gĩthirikari ya SHA nĩ hĩndĩ ĩrahingirie mwaka mũgima no moguni marĩa maroimana no tungata kana motungata maya nĩ manini mũno na toguo twamenyithio ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo kũrarĩ na mũrũrũngano gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi arwaru a SHA Robert Marin ahũranire na mũrimũ wa kansa kuma arĩ o mwana arĩ na mũrũgano rwa Agnes Waceke arĩ na kansa ya nyondo Margaret Wanjiru onake arĩ na kansa ya nyondo na Egla Wambui onake arĩ na kansa ya nyondo nĩ amwe arĩa makoretwo magĩtangĩka tondũ kaveno ya SHA nĩ irathiĩ ĩgathira ona mũndũ atarĩ akorwo akĩtungatĩrwo na nĩ ndaiguĩte PS wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni wa Mũriũki akiuga hena ĩrĩa metaga atĩ emergency cover atĩ he handũ ikinyaga ona cover yaku yathira no ũrathiĩ na mbere kũrigitwo haha nĩho itaramenya ĩrokĩra ha na andũ no maragĩthiĩ na mbere gũkaĩra thirikari ĩkorwo ĩkĩnyorotha ũhoro ũcio icio tondũ nyoka bini atũmenyithia wega citambũrũkĩtio karatathi-inĩ gakana no rĩu nĩ ndahumburia karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation na nĩ ũhoro wĩgiĩ ya Kenya arĩa mathire kũrĩa mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ na mũno bũrũri-inĩ wa Amerika no mĩtugo yao matirĩ macenjia kwanja mũno mĩtugo ya kwenda kwagania ciana nĩ ĩtũmĩte ya Kenya ingĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika arĩa mathiĩte kũu kwĩmathĩra mbeca kana gwetha mĩaramano makorwo makĩona thĩna mũnene mũno he mũndũrũme ũmwe ararutaga wĩra kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa North Carolina nĩ wa mĩaka 38 aretwo Stanley Amalemba Ambei hĩndĩ ĩmwe nĩ erĩga gũkorwo akĩranĩra ciringi 19,000 nĩ ndora igana rĩmwe rĩa 50 mbeca cia Amerika atĩ kũrĩ kairĩtu ka mĩaka 15 nĩguo akaganie no ndũmĩrĩri akorwo agĩtũmĩra kairĩtu gaka na gũkerĩra nĩ egũkahe mbeca Ũia wakwa atũmagĩra afitha wa borithi wa ũgacĩru wa bũrũri ũcio wa Amerika rĩu nĩ akoretwo agĩikio ngono na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ĩroiga arĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo agĩtũngio kĩoho kĩa mĩaka mĩingĩ mũno kũrĩa kũrĩ na andũ aingĩ mũno matathomete mareka ciĩko ici rĩrĩ thirikari ya Amerika ĩrĩ na birigiceni ĩretwo Take Back America raia mabũrũri mangĩ arĩa mathiĩte kũhahatĩria mawĩra kũrĩa nĩ marahũndũrwo kuma hĩndĩ ĩrĩa wathani wa President Donald Trump acokire thingira-inĩ wa iregi mũndũrũme ũngĩ wĩtagwo Martin Njogu wa Njoki wa mĩaka 43 nĩ arutĩirwo thamanji nĩ igoti no ndaigana kuonekana arutaga wĩra na nĩ arerĩkana hĩndĩ ĩmwe nĩ akorirwo akĩenda nake kuha kairĩtu kanini na nĩ anyitirwo kairĩtu ka mĩaka 16 na nĩ akorirwo akĩnyitwo na agĩtwarwo igoti-inĩ ona gũtuĩka mũthenya ũrĩa akorirwo akĩheo thamanji nĩ aregire gũkorwo akiuma agĩkinya igoti-inĩ ndarĩ aramenyekana kũrĩa arĩ anyitĩtwo na gũkorwo akĩrekio na bodi ya ciringi milioni 19.4 no ĩgĩcoka ĩkĩnyihio ĩgĩtuĩka milioni 3.9 maya marahanĩka oro rĩrĩ thirikari ya kũu bũrũri-inĩ wa Amerika ĩthiĩte na mbere gũkũra maitho kũrĩ andũ arĩa mareka ciĩko icio he mũkenya ũngĩ ũrutaga wĩra kũrĩa Minnesota nĩ ndereba wa Uber nĩ rega kuohwo mĩaka 8 njera nĩ ũndũ wa mahĩtia ota macio ma ciĩko cia ũmaramari karatathi ga gatatũ twathiĩ kũrĩa mwena wa igoti rĩa Shanzu mwena wa Mombatha cira wa Paul Ndenge Mackenzie mũhunjia ũrĩa wa maigĩrĩra wahenirie andũ kũrĩa Shakahola mehinge kũrĩa na kũnyua magacemanie na Momobi rĩu harerĩkana hena mũndũrũme ũretwo Moses Kahindi nĩ andĩkire ndũmĩrĩri na mabuku kana ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ũrĩa gĩthomo gĩkĩ gĩa kanitha wa Good News International gĩatabanagio o kuma-inĩ mwaka wa 2008 ciana ciake igĩrĩ Jimmy Muganga na Samueli Mwavita nĩ mararehirwo igoti-inĩ mũthenya wa ira na maroiga ithe nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo makĩandĩka rekondi na nĩ moĩkaine mũno na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa rĩu maneanĩtwo kũrĩ mwena wa thitango cira-inĩ ũrĩa Mackenzie na thitango angĩ makĩria ma 90 maracukĩrwo mahĩtia ma gũkorwo kuruhanĩte na ikuũ cia andũ makĩria ma 400 nĩ ndahinga karatathi ka mbere ga kerĩ na karatathi ga gatatũ karatathi ga gatandatũ ici nĩcio
ũteti rĩu mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna ũrĩa nĩwe senator wa gũkũ Nairobi nĩ orotereirie Gachagua akiuga atĩ ũteti wake nĩ wa ngayũkano rĩu kũragĩtuĩka ũrĩa mũndũ gwĩtwo Sifuna nowe mũndũ gwĩtwo mwandĩki kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ arauga atĩ Rigathi wa Gachagua akoretwo akĩonania andũ arĩa angĩ ona arĩa mwena wa mũng'ethanĩro ta andũ arĩa project cia thirikari akĩaria na ngathĩti ĩno mũndũ gwĩtwo Sifuna nĩ araugire atĩ nĩ gũkũgĩa na njatũkano thĩinĩ wa mũng'ethanĩro angĩkorwo mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ teyo ĩrario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na arauga atĩ nĩ yakwenda kwamũrania andũ arĩa angĩ nĩ tondũ wa itũmi ciake kĩũmbe cia mwĩyendo nĩ araugire atĩ ũhoro wa gũkorwo makĩmũrĩkana kana kuonanĩrĩria ta marĩ amwe arĩa mararutĩra President William Ruto kana na thirikari wĩra rĩu kũratuĩka atĩ nĩ kwahũrania ona kĩoneki kĩrĩa menakĩo gĩa kũmweheria Ruto thĩinĩ wa ofici rĩu kũratuĩka atĩ senator no araugire atĩ nĩ kũrĩ na mũbango ũrĩa ũratuĩka atĩ wa kuonania a Kenya metĩkia atĩ no amemba anini arĩa me mũngano ũrĩa moyanĩte wa United Opposition arĩa maratuĩka atĩ no mena kanya ga gũkaruta mũndũ ũgwĩtwo Ruto gĩtĩ-inĩ rĩu nĩ kũrĩ na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩarahũkĩte no rĩu o nĩ tondũ nĩ moyanĩte ta atongoria arĩa anini ũkũririkana atĩ nĩ maroneka arĩa matakĩrĩ na mĩaka mĩingĩ mokĩte hamwe na makaria na mwario ũmwe no nĩ tũgweterera tũkĩone cioteti cia arutani arĩa kũratuĩka atĩ matarĩ na wĩra gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo matandĩkĩtwo nĩ TSC rĩu nĩ maratanywo gũtuĩka atĩ maya gũkorwo makĩgunĩka na mũtaratara wa gũthiĩ kuona mawĩra anja wa bũrũri kũratuĩka atĩ ithuĩ twĩna arutani makĩria 714 no arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari no 400 tu ona thegia wa gũkorwo twĩna ũnyihu wa arutani arĩa megũkinya o 130 na arĩa mandĩkĩtwo atĩ na magatuĩka nĩ makoragwo makĩheo maũndũ mothe nĩo tuga permanent and pensionable no acio 400 iria cia kĩenda nacio nĩ cia kũhahũra arutani na aciari arĩa mena twana tũrĩa tũrathiĩ grade 10 kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ rĩu arĩa makoragwo magĩcabithia mabuku marauga atĩ nĩ gũkoretwo na thĩna nĩ tondũ matirĩhĩtwo nĩ thirikari mũigano wa birioni 11.4 cia mabuku marĩa marĩkĩtie gũcabwo hau kabere na makahũthĩrwo rĩu nĩ marauga maya kwaga gũcabithia ma grade 10 angĩkorwo matikũrĩhwo rĩu koguo wĩharĩrĩria na gĩthomo kĩa grade 10 gĩgakorwo kĩrĩ hatĩka-inĩ o rĩu tũtigĩtie mweri nĩgetha maikarĩre kĩgeranio kĩao twatigaria page 13 ho ndarũgamĩra ndakora ĩno nĩ kana gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kũririkana ma customers na ateti nĩ mararia marauga atĩrĩ nĩ tũrakũngũĩra aikia aitũ a kura tondũ wĩra witũ nĩ tũmahenagia na magetĩkĩra maheni maitũ ciĩranĩro cia maheni oro ũndũ ũmwe na gũcaria mĩkora kũmahe mbeca ũhoro wĩgiĩ ũhinga kwaga kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na nĩ tũkoragwo na mawoni maitũ ngũrani Rigathi wa Gachagua ena andũ ake mwena wa ũmotho mathũmbĩ ya kĩrĩma nake William Ruto mena Raila Odinga me mwena wa ũrĩa harĩa nyoka wikarĩte ona professor hau kĩndĩkĩ nĩ ndiakĩmuona no yo muohore bengo ũyũ muohore etagwo Waluke the wake nĩ mũndũ wĩtagwo mwanake ũrĩa wa kũrĩa Bungoma ũgwĩtwo Salasia Mumias East na hena ũngĩ ũcoragwo arĩ na hĩa ũyũ nĩ Junet Mohamed ona Uhuru wa Kenyatta arĩ ũmwe no wa nginya ũrĩa wa Tawe Wathakarwa na mũthuri ũrĩa ũrĩ harĩa igũrũ na matũ manene ũyũ nĩ Mohamed Ali Jichopevu tũthiĩ ngathĩti ya The Standard nĩ acio marerwo ti jamba citũ andũ arĩa marerwo ti jamba citũ nĩ andũ ana mũmbunge wa Kimilili etagwo Didmus Barasa William Kamket nĩ mũmbunge wa Tiati Fred Kapondi nĩ mũmbunge wa kũra Mount Elgon na John Waluhe nake nĩ mũmbunge wa kũrĩa Sirisia kũrerĩkana atĩ nĩ amwe arĩa marĩtwa mao 60 matanyĩtwo gũkorwo makĩamũkĩra ngerenwa iria twĩtaga Chief of the Order of the Golden Warrior nĩ kũrĩ na ngerenwa nyingĩ mũno ikoragwo ikĩheanwo nĩ thirikari na mũno makĩria hĩndĩ ya mambũra ma kũririkana thigũkũ cia kĩbũrũri ũguo nĩ matanyĩte gũkorwo makĩheo ngerenwa ici no andũ acio aingĩ ao mũhĩa wa Maina mena macira kũrĩa magoti-inĩ nĩ makoretwo makuruhanĩtio na ngukumio ona angĩ manohwo njera na nĩ megũkorwo makĩheo kĩndũ gĩgwĩtwo Chief of the Order of the Burning Spear na nĩ acio mũgwanja mokĩrĩirwo njũragano kana mĩario
kuingihitithania muingi, wici wa indo cia muingi, wici wa kuhuthira githuri na maundu mangi ta macio. Ni kuri na MPs oro ndomwe na abunge aria makoretwo matuirirwo. Ndikwenda tuthie muno ni tondu woria mahinda mahana. No karatathi ga kenda hena ndeto cia family iria ciana ciao irikitie gukua thutha wa mugomo uria ukoretwo githie na mbere kuria thibitari-ini cia muingi cia Kiambu. Atumia aritu ona ni marerikana ciana ciao ni ikoretwo kana mundu ni aragia mwana na agacoka ndekoima. No thirikari ya governor mundu gwitwa Matangi ni ikoretwo ikiregana no horo uyu na ni ratetagirwo ni kanjo ya magavana ikiuga gutire ikuo ta icio. Marigitari maroiga ciana 154 ni rikitie kurwo ni meo thibitari-ini cia Thika na kuria Kiambu, mugomo ugithiaga na mbere. Na cia Murkomen waziri witu wa ugitiri wa thiini, imagine areka campaign cia Museveni. Arugire Museveni ni mutongoria mwega muno, Kenya thomete maingi kuma kuri we. Aya Mugambo wa murimi ukireherwo ni CIC Corp Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Ndagikana twendi iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndari mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima mundu akoko no aike mo giria uganie maita mana. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete